ndio tuweze kuwa katika ratiba moja siku ya leo. Thutha wa gavana wa Embu Cecily Mbarire kuhithuria timukenu mothe wa madaraka iguru wa kiraugite ni kwagararwo matuini ma kaunti ya Embu ni atongoria thirikari nene kuri munini wa president Kithure Kindiki gwetanitio na makaya maya riu atongoria eri ni macemanitie rucini rwa mothe. Mbarire atetire thutha wa munini wa president Professor Kithure Kindiki gutafania mucemani wa ugitiri kiumia kihituku atekumenyithia gavana undu uria wonekire kumuraraka. Those officers from Nairobi who are coming to Embu to hold night meetings to fight elected leaders na wana heshima na wanajifanya wanaelewa siasa ya Embu kutuliko sisi. When we are working round the clock to fight for peace government, tunaambia wakome. Atongoria Embu uria mambiriretie gukanirira na undu ucio ni undu muthuku muno. Aikuru atongoria ni magukanirira na watongorua magakorwa magukanirira bandu vegana atia. Ni kumana na ndugamano eno riu athuri a Nyangi Ndiriri morĩtie atongoria kuma kaunti ya Embu marimire mitugo yao ya kiuteti na makiria aria mathurirwo na kiama kia UDA. Hwaĩ wa ira Kindiki ni aracemania na ambunge aria megiritanagia na thirikari ari hamwe na CS wa uruti wira wa muingi Joyfrey Roko gĩikaro kiria kĩrĩkanĩte no njĩra ya gwetha ũiguano kaunti-inĩ ĩrĩa yonanĩtie kwa ihinda kũranwo na wathani wa Kenya Kwanza. Angikorwa andu aria mai thiini wa thirikari nio marava mwanya mwena woregani gukorwa ukigia na vinya ni undu utumakitie muno. Undu atukwenda kumera ni ati miario teo mundu no tumageria miario angikorwa kwina kaundu karamurakaria ambe karenzecirie maita mathatu na ete athuri na ete andu aria onthe nao mamungite mukono mavote kwaraniria no mbere ya kathie kwaria. Gukire o uguo ateti aria mamukarire na thirikari kaunti-inĩ no mathiete na mbere kuheana maoni mao makiuga Mbarire aya kwaga kwĩrisha rucamio rwa UDA rĩrĩa atongoria a kiama kia UDA matũra-inĩ ma Embu makuruhanirie Mbarire na utongoria mũru wa kiama ona kũmagira kiene. Ondu Embu yatuikire ni kigwanja kia meruke yothe erutagirwa Embu. Mundu wa irio aria irio ciake Nairobi meruke ria kuthii kwerukanya ukakwerukira Embu na mundu mavetia manene muno maria tuonete na tuiguite. Ningwenda kumaririkania mwaka wa 1992 ria kwari na ciama nyingi ni undu ucio wari kunite guo wekuo riu na ciama ciekuo thina iria mai nayo ni iriku. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u.